Ngatho cia mwanya muno erori aitũ muthenya wa umuthi ni njitagwo Wambua wa Mwangi. Naguo muthenya wa umuthi ndi mundu umwe mumaku muno ni amu kuri tariki 23 mweri wa Oktoba mwaka wa 2025 ni mukurikana he rugano ruretwo ngifuata muno rugano rwa mwarimu JJ. Na rugano ruu muthenya wa 23 yari ruling ya uria igoti rikuheana mwerekera, na igoti ni riakorirwo rikiruta orders cia kuga ati mwarimu ekwo thibitari riboti ya thibitari ya psychiatrist ikorwo gitwarwo kuri igoti-ini tondu kwina riboti ingi cikoretwo itwaritwo na uria ukoretwo twarite ni mutumia. Igoti rirauga rirenda ndagitari independent tiga aria makoretwo magika kiria test ici. Na ni mukurikana mwarimu JJ. Mwarimu JJ ni Kenya bende muhega story kanini kamwe tukinyete haha igoti-ini. Mwarimu ni athitangirwo ni mutumia, na mutumia akiuga ni mugoroki. Auga ni mugorokire mutumia gwakinyira handu mutumia akiheo mbeca iria mwarimu aneagwo pension ya ciringi mirioni 3,300,000. Indo turarĩrĩria uhoro wa mwaka wa 2015. Mutumia akineo akirwo na athire na ndeto cia kuga mwarimu ni mugoroki. Athie uga mwarimu ni mugorokire aikeneo mbeca ciake mirioni icio 3 na ngiri 35 cingiraga o mweri o mweri. Kuma 2016 nginya thaa ici mbeca icio ciothe ni mutumia cikoragwo cikiingira akaunti-ini yake. Auga ni murwaru ri mukurikana kanyumba karia ndamuonire karia mwarimu aikaraga. Mwarimu ndukariganirwo uyu ni mwarimu agurite kundu gwake. Agura kundu gwake akata nyumba twa rentals. Muriu wa mwarimu athire agitharia rentals cia ithe, atharia cia ithe na agiaka nyumba yake. Ni undu wa kiugo arauga ithe ni agorokire. Ithe uyu agorokire andu a Kasarani, andu a Zimmerman gwicira ni mwarimu JJ. Ni mukurikana twarehe rugano rwake. Rugano ruru tutie twarutiganiria ona gutuika ni marerite igoti tutigane na rugano ruru. No tutikinyete hau muthenya wa umuthi tugakwarĩrĩria uhoro ucio wigie story ino ya mwarimu. Riu mutumia uga mwarimu ni mugorokire ni akirirwo akirorage muthuri uyu, na akirwo thutha mieri 3 ukamutwara thibitari na ugatwara riboti igoti-ini ya uria mwarimu arathie na mbere no rigiti. Kuma 2016 nginya thaa ici mwarimu ndari atwarwo thibitari ni undu wa kugoroka. Twi hamwe nginya hau 2024 nirio twacemanirie na mwarimu na tukimwika rugano na tukimuteithiriria tugithi kuria igoti-ini kuria mwena wa Milimani family division. Twathi kuria ri na ciro cio tutindikite nginya haria ukinyite kuri tariki 23 urari muthenya wa ruling wa igoti. Na haha niho kuratwikire mutumia mbeca iria ciothe mirioni 3,300,000 akorirwo akioya, na ciringi cingiri 35 cingiraga o mweri o mweri o mweri. Kuma 2016 nginya thaa ici no cingiraga. Mbeca ici ciothe akorwo agikira igoti mathabu ya uria akoretwo akihuthira mbeca ici cia mwarimu, tondu wa mbere augire ni wori muroraga, ni wori muheaga irio na ni wori muheaga kiria kingi. So mutumia haria athire akiiga mwarimu uyu nyumba iyo, andu a Ngai, nyumba iyo ni ndanamuonia haha ringi. Ti rita ria mbere ndanamuonia nyumba ria ikaraga. Ni nyumba ihana kioro, ni nyumba ona ndioi uria nyumba iyo ikoragwo ihana ndioi. Riu twathi igoti-ini ri muthenya uyu ungi muka makoya mwarimu makamuoya na thigari. Mutumia wa mwarimu maigua matiganite na miaka 10 ti andu maikaraga hamwe tunyitane. Kuma 2016 auga ni mugorokire matikoetwo maikara hamwe, no haria maratathi-ini make ri augire ni wori roraga mwarimu, ni wori mutikaga kia, ni agutwika caregiver. Ndirenda munjire meaning ya gutwika caregiver ni ki? Caregiver ni mundu uria fati ukorwo hau, mundu uria arora mundu hau. No caregiver ti mundu uria urathi kundu kungi agathi agakombora kundu kungi na muthuri kundu kungi, muthuri agaikara maisha make na mutumia maisha make. Kou iyo niyo caregiver. Aiko mundu marauga ni mugorokire, mugoroki no ahote kwikaria nyumba yake. Tenda mwambe mujokere mugoroki no ahote kwikaria nyumba yake.
Riu otwathi igoti-ini mutumia okaga na borithi makiria ma 3 na ngari ya borithi. So undu uyu no tuge nginya thirikari ye thiini tondu gutingituika ati ngari ya thirikari ni irahuthirwo guthi kuoya muthuri ucio tungimwenda igoti-ini muthuri ucio no thimu tuhuranagia tukamwira tucemanie Milimani. Muguruki ni amenya uhoro wa Milimani, mwarimu nginya ndeti ya igoti ndariganagirwo. Ungimwira igoti ni mweri 5 na ri turakundikanagia igoti ni wanjire ni mweri 5 ni mweri 5 na mweri icio 5 igikinya haria Milimani thaa 2 igikinya akoragwo hau. Ucio niwe marauga muguruki o marenda guthondeka otwathi igoti-ini muthenya uyu ungi nigetha magerie guthi guthondeka tumaratathi twao gutumeta tumaratathi na ndina gitumi gia gutwita tumaratathi. Magoka makamugira na borithi icio magathi makamutwara thibitari, mathi thibitari magathi makandikirwo tu resort fake. No ndi tu resort fake na ndina gitumi gia gutwita tu resort fake. Riu ndari mweri uyu twari igoti-ini na igoti rirauga mutumia eke mathabu na gutwarwo riboti ikitwo ni ndagitari independent, ndagitari utari wa mwika test iyo ya kuonania kana mwarimu ni muguruki kana ti muguruki. Riu 23 twagethie muthenya wa umuthi ni tariki 27 mutumia ni athie oya mwarimu ringi athia mutwara thibitari kia hinya na mutwara na borithi. Tajira yo ni kuga atia igoti riria riraugite mwarimu athie ko independently cia mbere-ini ici ingi cirakoragwo ha ici igoti riria ambire kwamba kugia nganja nacio ciratwaragwo ni mutumia. Igoti rirauga aca nie ndirenda test ingi na test ino ikoragwo independent ino ri mutumia ni yoka na borithi, ngari ya borithi yoka na thigari cia mugira na cia mutwara thibitari kia hinya. Mbeca ici nicio ciarehe thino na mwarimu arakinyira thithino yake. Ona ka mundu ni muguruki toguo urakiuga ndukimune mbeca ciake agiki oria kwenda nacio tondu mbeca niwe wathukumire tiwe wathukumire. Na nikio ndeto ino ikinyite igoti tondu we waugire mwarimu ni muguruki. Aiko ni muguruki ri urakimugira na borithi niki? Aiko ni muguruki. Jaji araugire mwike mathabu na resort ya ndagitari. No ti orerirwo tware resort ya ndagitari. Mwarimu arerirwo we uthie uthimu resort ya ndagitari undehere. Nawe mutumia thi unjikire mathabu. No ri mutumia ri ni atengera okanyita mwarimu na borithi uria amenyerete. Tirita ria mbere, tirita ria keri, ri ni rita ria gatatu mutumia uyu guka na borithi kwa mwarimu nyumba akamakua na gathi akamutwara thibitari nigetha mandike resort icio turauga ni resort cia maheni. Tajira gwakinya haha gwikaga ate? Thaa ici turaria mwarimu ni agirwo na ndagiragwo muthenya, agiragwo utuku. Umuthenya ni mageria muno mamugirite themwe na nuthu bare-ini mamugiraga thaa 7 cia utuku na thaa 8 cia utuku. Ino niyo Kenya iria turi ati no uragirwo mbeca ciaku, mbeca iria thukumite ati no wikuongerwo ni undu wa thithino yaku. Property ciaku iria turaga wethete ati ni undu wa rucio rwaku, property icio igakura, ciana ciaku cioka igatharia ni undu wa kuga we wi muguruki. Muguruki ni aririkanaga property ciake. Muguruki ni amenyaga nginya plot number yake. Muguruki ni amenyaga bank account yake. Ucio niwe mareta muguruki. Muguruki uria aikaraga wiki, nyumba aikaraga wiki. Uriwona muguruki agikara nyumba wiki twaraniriei. Riu thaa ici turaria mwarimu ni atwarwo thibitari na atwarwo ni borithi aria mathitwo ni mutumia. Na ha igoti-ini kopi ino iraugite mwarimu athie thibitari oke na resort ya ndagitari. No riu mutumia atengera uria amenyerete gutengera aoka na resort iria igoti rirakorirwo rikirana nacio. Tajira ya guthiaga atia? Tuteithaniei. Ciro ni ndio sukumete muno thaa ici mweri uyu ngento guthi judgment. No riu mutumia arona haha ri kitaniramba tondu maundu maria ritwa haha ri gutio no mwangihota kuhingia kuma 2016 nginya thaa ici eke ithabu.